Nĩ thikũ ya kerĩ thutha wa gũtabanio gwa gĩthurano gĩa gũcokerwo kĩa o-president. Na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩthiĩte na mbere kwamũkĩra maumĩrĩra kuma icigo itiganĩte cia bũrũri. Kũringana na IEBC, ceceni 37,161 nĩcio irĩkĩtie gũtũma maumĩrĩra ma forms 34A, kũrĩa nacio icigo cia ũmbunge 250 nĩcio itũmĩte maumĩrĩra ma forms 34B. I am aware that they have had a consortium of media houses trying to create a tally. Whatever they are displaying is based on what they have collected themselves and also what they are able to download from the Form 34As that have been transmitted and are accessible publicly in our public portal. We do not take responsibility for the accuracy of what is being displayed. Oho IEBC nĩ ĩthing'ĩrĩirio gũtetera namba ya aikia kura arĩa meyumĩririe gũikia kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku, makĩria thutha wa mwena wa mũng'ethanĩro kuga gĩcunjĩ kĩa 20% nao meyumĩririe gũikia kura gĩthurano-inĩ kĩu. There was 48%, and this was based on the number of a number of kits at the time, which was yesterday by the time the chair was making that statement. 17,568 kits that had updated and sent identified persons in the polling stations where they were. And so the time that that update was happening, it was between 4 to 5 p.m. as of that day. Maya magĩthiaga na mbere ũtari wa kura kĩũmbe na ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Media Max Network Limited, na ĩrĩa nĩyo nyene ceceni ya Kameme TV, wonanĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atongoretie na kura 7,206,270, kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 98 gĩa kura iria ciaikirio gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Raila Odinga ona thengia ya kwanĩrĩra kwĩyeheria gwake gĩthurano-inĩ kĩu nĩ wa kerĩ na kura 69,598, kũrĩa arũmĩrĩirwo nĩ acio angĩ. Ũnyihu wa namba ya arĩa mareyumĩririe gũikia kura gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku gĩcongererio nĩ itua rĩa ngwatanĩro ya NASA kũrĩa arũmĩrĩri ao kũng'atheria gĩthurano, ũndũ ũrĩa ũrahanĩkire icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na makĩria icigo iria inyitaga mbaru mwahũ wa NASA. Ũndũ ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ namba ĩrĩa yonekete icigo-inĩ cia ũmbunge cia Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, hamwe na Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a, iria cionekete gũtongoria harĩ namba ya arĩa mareyumĩririe gũikia kura. Imwe cia icigo iria andũ mataneyumĩria kwa ũingĩ gũikia kura nĩ hamwe na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Talbo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Machakos town thĩinĩ wa kaunti ya Machakos, Lurabi thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega, Kilifi North thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi, hamwe na Kisauni ĩrĩa ĩ kaunti-inĩ ya Mombasa. Maumĩrĩra maya nĩ kũringana na forms 34A na 34B iria irĩ website-inĩ ya kamĩtĩ ya IEBC, torĩa monganĩrĩirio nĩ rũhonge rwa ũtari rwa kambuni ya Media Max. O rĩrĩ nayo IEBC ĩthing'ĩrĩirie kuga nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũthũrima na gwĩkĩra mũkonde maumĩrĩra macio mbere ya kwanĩrĩra mũhotani. IEBC ningĩ nĩ yugĩte nĩ ĩharĩirie gũtabania gĩthurano gĩkĩ icigo-inĩ cia ũmbunge 25 na iria gĩtanatabanio mũthenya wa kana kahĩtũku na iria irĩ kaunti-inĩ cia Nyanza. As a commission, we have all the infrastructure, we have the materials ready, but we can't do this alone. It's a security issue, and it's a challenge to us because as a commission, we cannot put the lives of our staff at risk. And therefore, we are going to meet as a commission after this exercise, and we shall update the country tomorrow on the way forward as regards those 25 constituencies. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.